timu iragĩthakaga na icio mocio mothe rĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka ihinda rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ narĩo gũkũ studio nĩgetha tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe na tũrathĩrĩria ĩmwe kwa na gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Ihũrũrũ Stadium kũu no mbĩri irombũkaga rĩrĩa timu ĩrĩa ĩtongoretie thĩinĩ wa division ya kerĩ ĩrĩa ĩtagwo Rware City FC ĩrakorirwo ĩkiuma draw ya ngoru ĩmwe kwa ĩmwe na timu ĩ ngumo mũno mũno makĩria ĩtagwo ya Marafiki FC kũringana na mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo aratwĩra ũrĩa kũrakoretwo gũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngucanio ĩno kũrĩa timu ĩno ya Marafiki FC ĩracokire ningĩ gũkorwo ĩgĩtugwo nĩ andĩki a mohoro na kĩgĩna kĩa mbeca. Kĩrabu kĩa Rware City gĩthakagĩra kĩraihũrĩte mashabiki kuma ituri itiganĩte cia kaunti ya Nyĩrĩ magĩkinyia nĩguo kwĩyonera ngucanio ya Nyeri Derby gatagatĩ ga timu ya Rware City na timu ya Marafiki FC iria nĩ cia kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Mbĩtĩka ĩno ĩrĩa ya mũthia ya ikereka rĩa mbere ya ngucanio ya FKF Division 2. Ngucanio ĩno ĩkiuma kabati ya ĩmwe kwa ĩmwe, Rware City makĩambĩrĩria kũbunga kĩbindi kĩa mbere gũkũ Marafiki makĩiganania ndagĩka-inĩ ya 60. Mwandĩki wa kĩrabu kĩa Rware City Josh Mwangi akiuga timu yake nĩrathakire wega ona thengia ya kuma kabati ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkũhũpaga nĩ tũgũcinda but nĩ mũbira nĩ ũrĩa ũthiaga. Nĩ ithuĩ tũtongoretie ligi ya Division 2. Thaa ici tũrĩ na 30 points, Marafiki marĩ na 28 na tũrahope tukĩrĩkia second leg tondũ nĩ hĩndĩ twarĩkia first leg, by the time tũrarĩkia second leg nĩ tũkũ maintain our unbeaten run na to qualify Division 1. Nake Joe Kimani mũikarĩri gĩtĩ wa Marafiki FC akiuga ona thengia wa gũkorwo kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩrathaka ligi ya Division 2 gĩtirĩ kĩrakinya harĩa kĩagĩrĩire. Mũbira uma mwega na andũ nĩ moka ũmũthĩ wega biũ ũrĩa tũkũ expectagi tondũ Nyĩrĩ andũ nĩ mendete mũbira na tũkũria andũ mathiĩ na mbere na gũsupport timu ici cierĩ tondũ ici timu igĩrĩ nĩcio cironania cirĩ harĩa igũrũ. Ningĩ na mũno ndirikana kwarĩ timu yetagwo Mũrũgũrũ FC. Mũrũgũrũ FC yathondeketwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, players othe marĩ a Nyĩrĩ, na timu ĩyo nĩyo ĩngĩ tũngiuga ona tũtirĩ tũrakinya. Rware na Marafiki tũtikinyĩte level ĩrĩa Mũrũgũrũ ĩrĩa yakinya. Arũgamĩrĩri a irabu ici magĩtarĩria mathĩna marĩa maragũmĩra irabu icio makĩria ma kĩmbeca, kũhimĩria kwa makiri ma mashabiki gũgĩkindĩra wendo wa mũthako ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ndĩ shabiki wa mũbira wa Rware FC. Ũmũthĩ nĩ tũrona andũ nĩ meyumĩrĩtie na namba nene mũno. Twĩna timu igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩgwĩtwo Marafiki FC na ĩgwĩtwo Rware FC. Nĩguo kũnina mathĩna marĩa maragũmĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa Marafiki FC megiĩ kĩgĩna, Minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru akĩhe kĩrabu kĩa Marafiki kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 1 kuma kũrĩ kanjũ ya Media Council. Kumbura mbĩri kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Oh yes, thank you. Nĩyo nĩ rũgano rwega mũno makĩria kũrĩa Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩngĩ timu ĩyo ya Rware FC na kahinda gatarĩ kũrĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũthakĩre wa timu icio na mũtugĩre wacio mũthenya wa ira. No rĩu twambe tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo gaikia, nĩkuo gĩtagwo gũcocera mũithikiri, na mũthaki wĩtagwo Bobby Joseph nĩwe arahotanire kilomita gũkorwo agĩcocera mũithikiri kilomita 73 rĩrĩa rĩratabanirio mũthenya wa ira mwena wa Watamu kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. Mũhotani wa ihenya rĩa Sokoke Mountain Bike Challenge nĩwe Bobby Joseph ndarĩ ahotana ihenya rĩngĩ na hau kabere na arandĩkithirie rekodi ya kũhotana ihenya rĩrĩ rita rĩa mbere akinyĩte itemi. Hello. Name? Shazad. Yeah. How is the ride? Oh, fun, fun. Joseph aratũmĩrire mathaa 2 na sekondi 52 na kũiyũkia ũhotani akĩrĩkia mbere ya Fantas Gicheru ũrĩa ũrarĩkirie arĩ wa kerĩ na mathaa 2 na sekondi 53 akĩhotwo nĩ Bobby na sekondi 1. Patrick Mugoro arĩkirie arĩ wa gatatũ agĩtũmĩra mathaa 2 na sekondi 56 akĩhotwo nĩ Bobby na sekondi 4. Ateng'eri na baithikiri ciao mararĩ na ihinda iritũ gũkĩrania mũthanga-inĩ wa Watamu o ũndũ ũmwe na irĩma na ũrugarĩ mũingĩ ũrĩa ũkoragwo gĩcũa-inĩ. Aingĩ ao maikũngũĩra mwĩkũĩ wa kuonania ũhoti na iheo ciao. I'm so happy to be the winner today. It was quite challenging today because this was my first time here and racing here. The sand it was more challenging to me because kwenye tuna train it's not that sandy. Yeah. And the heat also as well because I train a lot in Limuru. The altitude there is quite high and huko hakuna jua sana vile. The course was great, well marked, and had lots of sandy sections, which was a challenge to the riders. The race was tough, really tough. Low altitude affected me, short of breathiness, yeah, sand, there was a lot of sand. The road was tough as usual, sandy. The hilly area was tough today. They added a new hill, eh? Wameongeza mlima mpya ndefu. Mbĩtĩka cia Soko iharagĩrĩrio rita rĩmwe harĩ mwaka na muoroto mũnene nĩ kwarahũra ũgendi na kũhinyĩrĩria akenya metĩkĩre gũceraga matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũgendi warahũke Kenya ĩtekwĩhoka ageni a kuma nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha tabarĩra ya kũmbũra mbĩrĩ, njĩtagwo John Carlton Njohi. Oh yes, kuma ĩmwe kwa ĩmwe kuu mwena ũcio wa Kilifi, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ kaunti ya Murang'a, kũrĩa kũrĩa nakuo kũrarĩ na ngucanio kana irugũrĩtio ngucanio cia mũbira wa anake na airĩtu iria irũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuona gĩgũkorwo gĩkĩharĩria mbĩtĩka cia timu itiganĩte iria igũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩcigo kĩu, harĩ kũharĩria anake na airĩtu gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio mwanya mwanya, iria nĩ njĩra ĩmwe nĩ gũkorwo arĩ gũkũria iheo iria ciumanaga na mwena ũcio. Kũringana na mũharĩria wa mathako maya, ũrĩa nĩwe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ etagwo Alice Wahome, nĩaugĩte muoroto wa mbĩtĩka ici nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũkagĩa na athaki thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge arĩa mangĩgĩa na mweke wa gũkorwo magĩtema itemi mbĩtĩka-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ona kuona kĩgĩna gĩa gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa ngucanio cia rigi ya na nja wa bũrũri. Ni Ngajo weka kitu pale, kichwa kama teke. Haya, bado wanabisa pale, hatari ya goalkeeper na nyaka na kusema. Anaenda kurusha mwana Karogia. Piga pale, goal kick. Pale, nambari 3, Jamle. Ama Mr. Mburu. Mburu anasukuma katikati ya uwanja. Nani kwanza? Anaondoa katika eneo la hatari ya koni corner kick. Inakuwa mingi na kutoka nje kwa mpira wa kurusha kuelekea katika pande ya Karogia. Amecheza kumbu na Francis na Maina. Mungu. Wewe chugani man. Alikuwa amebisha pale lakini goalkeeper John Kagombe. Kojo, Kojo tolewa katikati nje. Basi tuna vizuri sana. Oh yes, icio nĩ imwe cia mbĩtĩka iria irakoretwo igĩthakwo na studio. Ndirĩ wika mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna njorua ya ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma mathako, etagwo John Carter wa Njohi. Varia mzito. Mtu mzuri sana. Uko sawa? Uko salama wa salmin. Ehe. Na ndĩna Philip Mushiri. Ũhoro wa Philip? Kwega mũno, refari. Ehe. Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ehe, wahorera ĩ? Nĩ weekend ĩrarĩ njega mũno, na gũtuĩka Manchester nĩ yariganĩirwo kũhota, no ũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩ Nĩ isia na mararĩ Kata running mates. Matina recover kuma ũrĩa mekirwo nĩ Newcastle na magũtha Everton rĩ, nao kũrĩa Conference. Okay, rĩu rĩ, cia mũbira magũrũ icio nĩ tũgũka tũciarĩrĩrie wega hena ihinda tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, no mbere nene ndĩ tuona ũhoro wĩgiĩ rigi ya kũrĩa Kandara ĩrakorirwo ĩkĩrugũrio na kĩharo nginya ngarigwo atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa mbeca, nĩ ũkaigua timu nĩ ĩkaheo mbeca kĩgĩna, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa timu gũkorwo kĩharo marathakĩra kĩharo kĩhana ũguo rĩ, nĩ ĩtatĩa kata? Mathĩna maya mothe ma iharo na in the long run thĩna ũyũ ũkaga kũrĩkĩrĩra he mũthaki. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa mũthaki aingĩra kĩharo, kĩharo kĩna marima, kĩna manyeki kũu na kũu, nĩ athiĩ gũthaka kũrĩa na agĩa nguraro. Nguraro tondũ nĩ amĩgĩa kũgũrũ kũrĩa gwake rĩ, ithuĩ iharo iria cia kũrĩa matũra-inĩ rĩ, kĩrĩa tũtarĩ rĩu nĩ ũrigitani, kĩrĩa gĩtagwo first aid ya kũhota gũkorwo tũkĩrigita ta arĩa arĩa marathaka ngucanio ta iria. Koguo ũkoraga mũthaki rĩrĩa aingĩra kĩharo kĩrĩa, yes, nĩ mekũingĩra mathake tondũ nĩ makĩmenyete gũkorwo magĩthaka ũguo, no rĩu kumania na hau, rĩrĩa mũthaki ũcio athiĩ kaũndũ kahanĩke, bas career yake ĩthiragĩra hau na hau. Story tuonaga rĩu nĩwonaga kũrĩa majuu kana okorwo na ligi cia gũkũ igũrũ hanini, ona mũthaki nĩ kũgĩa nguraro, athiĩ arigitwo na akorwo nĩ mĩeri 2 kana mĩeri 3, no gũkorwo no ngĩgĩa kainjari kanini ũguo Nĩguo. kĩharo no wĩtwarire thibitarĩ harĩa dispensary ya harĩa hanyu. Buciri na thĩna ũyũ tũgũtũra naguo nginya rĩ? Kaũndũ kanini kwaragania kĩharo kĩhandũ nyeki kĩagĩrĩre, rĩu athaki marauma mena nguraro, kaũndũ kanini no kũremwo tũraremwo. Nĩ ũndũ mũru mũno, na ona tũkĩroraga nguraro icio tũroiga atĩ nĩ affectaga mũno athaki rĩ, ball control gũtirĩ hĩndĩ tũkamĩmenya tũgĩthakagĩra kĩharo bumpy, tondũ ũgahota gũ control mũbira atĩa waheo pass? No nginya mũbira ũrĩrũga kana ũre pass ĩkaga gũkorwo ĩrĩ complete. Number two, hau kata kugaga ũhoro wĩgiĩ nguraro rĩ, ithuĩ nĩ tũthakaga mũbira tũcereirwo mũno. Ti ta athũngũ manjagia gũthaka mena mĩaka 15, 16, 17, ũkona nginya mũndũ nĩ arahota, nĩ arameki kũingĩra timu-inĩ ĩrathaka ta Premier League. No ithuĩ rĩ, ũrakora andũ aingĩ arĩa marathaka rĩ, nĩ andũ marĩkĩtie cukuru mĩaka 25, mĩaka 30, na recovery ya mũndũ wa mĩaka 30 ndũngĩ compare na mũndũ wa mĩaka 15. So ũkona atĩ onahona rĩ, injury ĩyo ndĩthiraga biũ, no ĩtũraga ĩmũthĩnagia, ĩgacokaga rĩngĩ, wathiĩ gũthaka ĩgacoka. Harĩ ngucanio twarĩkia kuona ya timu ya Rware FC na timu ya Marafiki, na nĩ ngucanio ĩrarĩ njeterere mũno ĩrĩa ĩtagwo mashemeji kũringana na ũrĩa kũrahanaga, na no ĩrakĩrĩ na kaũndũ kegiĩ ũteti, maũndũ ta macio ũguo. Na harĩ ũndũ ũmwe ndakĩamba kũrigwo atĩ Marafiki FC maraheirwo 1 million. Na marathi gũ celebrate handũ tũthiaga rĩrĩa tũthiĩte Nyĩrĩ ũguo. Ngwĩciria rĩtwa rĩu Marafiki nokĩo maragĩire arata Rware FC. Kĩratũmire maheo maraheo 1 million maraheirwo? Marainũkire ũtheri, na ngwĩciria mbeca icio ingĩragayanirio maheo 500 akorwo nĩ 500. mathĩna. Ma draw. Ĩĩ, onakorwo nĩ mathĩna Marafiki ĩnamo rĩ, Rware FC nĩ ninĩte mathĩna onayo githĩ no ĩrenda ũteithio ta ũcio, but ona siasa itũ onao nĩ marore wega maka balance nĩgetha tũtigagĩtige amwe mahotereirio mwena ũmwe. Tũtige kuona rĩu ningĩ tarĩ mwena ehe kata. Niĩ ona kĩrĩa ingiuga rĩ, nĩ ndirikana hĩndĩ ya mashemeji derby rĩrĩa AFC marathakaga na Gor Mahia, na rĩrĩa mbeca ciakorwo ikĩheanwo ciaheirwo timu cia cierĩ. Koguo rĩrĩa kwĩna ũgai wa mbeca, reke tũgayagĩre timu ciothe, tondũ othe nĩ athaki aitũ na ciothe no ciana citũ. Ũndũ wa kerĩ, na niĩ nduire njugaga ũguo, tigagai gũka gũtũharĩria ngucanio, tigai gũka kũihũria macambĩki rĩrĩa ihinda rĩa teti rĩũkinya. Tũsapoti rĩrĩa mũrĩ obici, mwaingĩra obici rĩ, ũkai mũhe andũ aya support, monie no mahote gũthaka. No rĩrĩa ũratũrehera ngucanio, mĩbira, uniform, no after mweri 9 wa August, kanana, wa wathira. Kanana Nĩguo. Ũhoro ũcio nĩ wathira, tweterere after mĩaka ĩngĩ 5. Na nĩkĩo tondũ nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria andũ mambie kwĩra atĩrĩrĩ, ayu politically aninĩte ndĩ na mwena mũna ĩ, nĩkĩo mũraheo? By the way, ĩyo ngucanio onakorwo ĩrarĩ ya rigi ya Division 2 rĩ, mĩcara ĩngĩrathire mĩena ĩrĩ. Reke anake aitũ mateithĩke, mateithagie o hĩndĩ ĩyo ya siasa peke yake, ke tũkorwo na kamũbango atĩ timu ici nĩ irĩteithagio na njĩra fulani. Na rĩu ũhoro wa athaki acio nĩ maragĩthaka na marakĩna tũgakĩmona na ateti magagĩũka, so after that mwacoka mwarĩkia mũgacoka mũthiĩ iheo iria ironekanire kũu rĩ, kwahena andũ tũu no gĩkora kĩrĩ na atongoria mangĩtingĩroire kamwana Ona kamwe onako tũgatinda ona ngoo nĩ Gor Mahia kana ona Gor Mahia kwarema rĩ, ona mũtitikana na Kariobangi Sharks. No rĩrĩ, ngĩaria ũhoro wa timu ya ĩno ya Marafiki Sacco, timu ya Marafiki Sacco nĩ ĩrutĩte magũrũ ngũnia in terms of ona ũrĩa we wĩ ta mũndũ ũrahota kwĩ market na nyingĩ na network ciao iria mahotire gũcemania nacio. Ndingĩ blame Rware tondũ Rware is still a good team, one of the big teams in Nyeri. No ũngĩrora timu ya Marafiki Sacco nĩ ũkora timu ĩno rĩ, ĩna nginya thaa ici ĩna nginya mbathi, ina bathi, athaki ao matikoragwo matithĩnĩkaga ũguo mũno, tondũ niĩ nĩngĩarĩtie na coach wao akanjĩra kĩ kĩ kĩ, nĩ ũkuona mena ga structure mageria kũigĩrĩra, na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũkũka rĩu arũgame na timu ya Rware uga aya magĩsupport ithuĩ tũgũsupport aya, tũkora tuoya Marafiki twamĩoya igũrũ, no Rware nayo rĩ, twamĩtiga na Thĩinĩ wa CDF rĩ, nĩ maheagwo 2.7% ya mbeca icio ciothe rĩ, yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ mwena wa development of sports. Tũtikĩũĩ kana ici nĩ kuo iraumire, no nĩ hakoragwo na okay, nĩ ti mbeca nyingĩ, nĩ mbeca nini, but ona ũngĩmaikĩria 500,000 rĩ, Rware FC rĩ, tondũ nĩo marathiĩ gũcinda Division 2 rĩ, mena chance ya kũingĩra nationwide. Mangĩingĩra nationwide, Marafiki makĩna mbathi, Rware marĩhũthagĩra public transport, so matano marĩa mangĩmateithia kũnene mũno na magerie kũ develop talent ya mũbira wa magũrũ kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa mũbira tũiguagĩra tuonagĩra TV-inĩ. Ona kĩrĩa kĩrarĩ bata mũno nĩ ona nĩ gũthondeka kĩharo. Maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩrekire no kwenda gũthondeka kĩharo. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ũngĩ tũcoka tuona kũrĩa mwena wa kaunti ya Kilifi, kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ macindano ma maithikiri ma kwambata irĩma-inĩ na gũkũ thĩinĩ wa gĩcoro gĩkĩ gĩa Central nĩ tũrĩ twarĩ na andũ ta Akĩnja makorwo marĩ ngumo mũno makĩria harĩ macindano ma maithikiri, but of late nĩ tũkoretwo tũkĩona harĩ na thĩna mũno ũhoro wĩgiĩ macindano ma gũkorwo makĩharĩrio thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Thĩna umanĩte nakĩ, Mũciri? Makĩria nĩ sponsorship, tondũ Kinja nĩ arĩ na kĩrĩa abundithagia andũ gũtwara baithikiri harĩa Kikuyu, na ndathiĩte kuo tene, no ngwĩciria bypass yakwo ũhoro ũcio no ekire atĩ tondũ mahũthagĩra njĩra ĩyo ĩtanekĩrwo rami. But tũngĩona sponsorship rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema. Baithikiri ici ciĩkuo ona tene ũhoro wa mountain bike itanoka Kenya kana komerera rĩ, macindanaga na Black Mamba. No ndirikane hĩndĩ ya sponsor twĩ Radio Citizen nĩ twathiaga mũno mwena wa Western macindano mau. Koguo kuona tu sponsorship no kũmotivate anake aitũ, tondũ baithikiri ona ciana ndigwĩciria kwĩ mũndũ mwana mũnini ũtagũragĩrwo kabaithikiri agĩkũra. That means nĩ moĩ. Koguo tũngĩona mbeca rĩ, no tũhote kũharĩrĩria. Ni ũguo. Warĩ na maithikiri? Na maithikiri, twathiaga macindano ma maithikiri, mũkoma kũndũ kũu gwĩtwo Mairũ Inya. Mairũ Inya nĩ hakuhĩ na Nyahururu. Mũkoma Mairũ Inya, mũgathiĩ nginya Camata na mũgacoka. Na wakoraga kaũndũ kau rĩ, nĩ kararehe andũ aingĩ hamwe, nĩ karahota gũteithia andũ othe hamwe. Na wakora rĩrĩa mwaharia macindano macio rĩ, mũkamenya haiya, kumbe he mũndũ haha wĩ taranda na ũtũire mwana harĩa akĩendia mboga kana akĩendia mbembe, ũkauga ai ũyũ rĩ. No rĩrĩa mũthenya mathako ma maithikiri waumĩra macio nanya rĩu, tondũ macio twagĩthiaga na baithikiri ĩno ya tũmĩtaga baithikiri ya cuma, na ya cuma igĩrĩ haha ũguo, ti karĩa gagũkomera, Na nĩ karĩa mũringoti. Ĩĩ, nĩ karĩa wakinya itanga harĩa karĩma nĩ ume wambe ũtindĩke hani energy yathira. No rĩrĩ wakoraga mathako ta macio rĩ, nĩ makoragwo makĩarahũra mathako No macinani. no tuge hihi nduthi kuma ciagĩũka thĩna ũcio nĩ wagĩũkire, tondũ rĩu andũ ta maithikiri ta makĩeherire magĩthiĩ nduthi-inĩ? Ngwĩciria ciatigirwo tarĩ luxury. Ndũĩ tene twahũthagĩra maithikiri tondũ Rĩarĩ gũtiakĩrĩ nduthi rĩarĩ hĩndĩ kĩndũ ĩyo kĩngĩ. Na Wakuo yarĩ ũgatwarwo necessity ndũnyũ. yarĩ necessity. Thaa ici ĩtigĩtwo nĩ ũndũ wa luxury. Na no ndirikane kahinda ndĩraikaraga Naikuru rĩ, mũthuri twaikaraga nake nĩ okĩte na baithikiri yake. Rĩu ngĩthiĩ nduka hwaĩ-inĩ rĩ, handũ ha gũthiĩ na kuoya tuktuk rĩ, ngathiĩ na baithikiri na ngĩigua no ũndũ ũcio ũrĩ mwega mũno. Ndũĩ Naikuru barabara-inĩ ĩrĩa highway ya gũthiĩ 58 he handũ mathondekeirwo mĩena yerĩ, handũ magekĩrwo rami, handũ baithikiri itwaragĩrwo. Ngĩona ũhoro ũcio ũrĩ mwega mũno, no nyende gũcokerera ũndũ ta ũcio. No rĩu rĩ, mahinda mau nĩ tũkuona. Okay. Ona gũtirĩ. Aya, tuime hau tũthiĩ thĩinĩ wa mũthako ũngĩ wĩtagwo wa golf. Twendaga gwĩthirania mothe na tũkoragwo tũkĩũmbũra mbĩri kũndũ guothe, na rĩu tũrombũra ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũthako-inĩ wa golf, kũrĩa anake ethĩ mũno metagwo Arisa Jamal na Aiden Jamal nĩo njorua cia rita rĩrĩ cia macindano ma Nyali Safaricom Juniors, marĩa manakoretwo makĩharĩria kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa golf gĩa kũrĩa mwena wa Nyali, mwena wa gĩcũa-inĩ. Oh yes, ũcio nĩ mũthako wĩtagwo wa golf. Na nona Mũciri, ũrĩa tũkoretwo tũkiuga ũhoro wa gũthomithia ciana mũthako ũyũ irio nini, no thĩna ũrĩa tũgĩkoragwo naguo nĩ atĩ tũraria ũhoro wa ciana ciaku, tondũ ndĩra imagine Ti gĩthogoro. Mwana wa gĩthogoro akĩmenya gũthaka akĩmenya mũthako wa golf ũrĩa ũthakagwo. Hihi nĩkĩ kĩngĩgucĩrĩria mũno mũthako ũyũ ũkorwo ũgĩkinya na kũrĩa macinani, na makĩria ũhoro, okay, nĩ tũrakĩona hihi Safaricom makĩgeretie gũkorwo magĩgĩtambatambia, but andũ arĩa ciana iria ingĩenda kũmenya ũhoro ũcio nĩ iraũmenya? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa bata tũngĩka nĩ Kenya Golf Union, tondũ nĩ marĩ sponsor. Tuonaga gũkũ cia golf rĩ, korwo nĩguo mũigana wa iharo iria tuonaga cia mũbira, kĩrĩa ndauga nĩ ũhoro wa equal chance to everyone. Korwo twahota kũruta golf, tũmĩrute rĩu from country citagwo golf clubs, na nĩwamenyaga kũingĩra golf club no nginya ũkorwo registered. Ĩĩ, ti mũndũ wothe. He kanyamũ karutagwo, gũtingiragwo ũguo nĩguo ũtuĩke member wa kĩrabu kĩ, ona akorwo nĩ mũthaiga kana nĩkũ kana nĩkũ. Mũthako ũyũ rĩ, akorwo nĩ nĩguo thirikari na Safaricom mwĩna kĩoneki biũ gĩa kũũrehe kũrĩa macinani na gũtigĩrĩra andũ othe mahota gũthaka irrespective of ya status ya mũndũ, mbeca iria nacio kana kĩrĩa nakĩo, nĩ marehe mũbira ũyũ kũndũ kũndũ andũ marawona hakuhĩ, akorwo nĩ ta harĩa Mairũ Inya haitũ kana na harĩa harĩa kwanyu nĩkũ? Nyamũthanga. Harĩa Nyamuthanga, nona kĩharo kĩrĩa kĩa Nyamuthanga kĩa mũbira, rĩmwe gĩgathiĩ gĩkagayanio nuthu, makauga ũmũthĩ nĩ golf ĩrathakwo, makenja marima wega. Onakorwo tũgũthaka ũrĩa tũthakaga na mũbira na marima moru moru moru, andũ nĩ maranaga na makamenya gũthaka. I think that no is a process, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũkaiganĩra golf club, na gũtirĩ hĩndĩ andũ othe makahota gũkorwo makĩrĩha mbeca ici cikorwo cikĩrehwo golf club. Mũciri tå atä kä haro kä a må bira, kä haro kä a må bira rä na kä haro kä a golf rä nä å tiganu må no, tondå kä a golf gä korwo marima 18 na ti handå hanini. Space nĩ acres of land. Ta rĩu ũngĩthiĩ Karen Golf Club, ona tiga Karen, Muthaiga nĩyo tuonaga wega mũno tũgĩthiĩ Kiambu. Ngwĩciria gwaka kĩharo ta kĩu rĩ, you need mbeca njega. Harĩ hĩndĩ tũrĩ kĩrĩa rĩ, ngĩambĩrĩria gũtangatha rĩ, nĩ harĩa Ndumberi kĩharo-inĩ kĩu. Kĩa Ndumberi. Tene mathakagĩra kĩu kĩa mũbira, na gũtuĩka nĩ makĩgucagucirie thutha makĩona ga space wega, but ndigwĩciria no tuone space. Safaricom Academy ĩno ĩkoragwo Thĩka rĩ, nĩ mathondekete, nĩ marĩ ndũĩ nĩ talent school, moyaga ciana nĩ ũndũ wa talent. He hĩndĩ ndathire, mũthuri wĩtagwo Simon Ngige nĩ pro golfer wa Kenya, nĩ ohetwo mandate ĩyo ya gũthomithia ciana cia kũu golf, na mathiaga harĩa Thika Greens na gũkombora Thika Greens, my friend. Kaũndũ kahũthũ. Ngwĩciria nĩ andũ anini, nĩ cukuru nini mũno ingĩhota gwĩka ũguo, but mangĩreherwo na mathakĩre kĩharo-inĩ kĩu kĩa mũbira, interest ĩyo nĩyo ĩgũtũma referee wĩkĩre kĩo gũthiĩ kũingĩra Thika Greens ĩyo ũthake golf. Na reke ngwĩre referee na ciana icio ũrona kũrĩa matũra-inĩ ũguo, ona matirahoya kĩharo ĩngĩ, mũrehere mũtĩ wa golf na tũmĩbira. Tũmĩbira kũrĩa megũthakĩra, ta maka nĩ mekũmenya. Na mĩtĩ ya Ta maka? golf, mĩtĩ ya golf kuona rĩ, okay, ĩ goro kũgũra, but andũ arĩa addicted na golf, mathakaga golf mũno rĩ, nĩ macenjagia mĩtĩ na ihenya mũno. Kĩ part kĩu gĩakwa gĩtirwo, akagũra set ng'ima. Ĩrĩa ĩngĩ matwaraga kũ? Githĩ to kũdonate madonataga? Ũguo mũndũ angĩenda ciana imenye, tũngĩenda mũthako ũyũ ũtambe na gũkũ no ũtambe through andũ arĩa marĩngĩ mathakaga mũthako ũyũ. Sawa sawa, nĩ tũgũcoka thutha kahinda gatarĩ kũraihu, na tũngĩenda tũgĩcoka tũkĩrĩ tũkĩarie ũhoro wĩgiĩ mũbira wa magũrũ, ũrĩa rigi cirakoretwo igĩthiĩ na ũrĩa irakĩrĩkĩrĩire wega mũthenya wa ira, thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Rĩrĩa ũrarĩma marigũ maya, ndũgecirie matinyitagwo nĩ mũrimũ. Harĩ mũrimũ wĩtagwo banana weevil, yambataga ĩkarĩa irigũ rĩu rĩkahoha. We rĩu wĩ mũrĩmi ndũkũmenya, irigũ rĩanyitwo nĩ nematodes rĩanjagia kũhana ta kwaga riri, kũhoha, wahota gũkora nĩ rĩahoha kuma mĩri na gũkũ igũrũ rĩgoka rĩũmĩte. Niĩ njĩtagwo Joyce wa mama, na rĩu no wĩgwatĩre skiza ya rwĩmbo rwakwa Mũriũkia. No kaũndũ kahũthũ, ũkuoya thimũ yaku ũhihinye star 812 star 790 hash, star 812 star 790 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Oh yes, thank you so much guthi na mbere gwitwirorera haria hothe ukiri, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria na arĩa othe maragĩtwĩrorera, asanteni sana. Matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Jim na Mũcene, thank you nĩ gwĩtwĩrorera. Mũndũ wĩtagwo Ruth Njokie kũrĩa mũndũ wĩtagwo mwena wa Naikuru, thank you, thank you so much. Na katona no ndero ngũgeithie mũno nĩ njamba ĩtagwo rĩrĩ Kamau Mũthigari. Haya. Kamau Mũthigari arĩ kũrĩa Gĩthũngũri, no rĩu rĩ aranjĩra we nĩ mũcambĩki wa Man U, na rĩu nĩ arakĩcakaya nĩ ũndũ wa Man U gũkorwo ĩ running mate. Mwĩre ndakamake. Ũguo nĩguo rĩmwe nĩ gũthiaga ũguo. Ndaretĩkagĩra ĩtuĩke running mate. Ũcio niĩ no njugire warĩ mũnyaka wa Manchester ira. Nĩ makene mũno tondũ West Ham ndĩnahota. Ndĩnahota. Tondũ mangĩrĩ kũrĩa conference. Waris Kabithi, ona nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩu twambe tũthiĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ Ngucanio cia ligi ya National Super League nĩyo ĩtagwo NSL nayo no ĩgĩthiĩte na mbere na gũkinyita mwaki wega biũ makĩria kũrĩa timu ĩtagwo Fortune Sacco FC no ĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo ĩkĩrĩ harĩa mbere, ĩkĩrũmĩrĩirwo harĩa nĩ timu ĩtagwo APS Bomet, nao maragĩũka marĩ o harĩa ũguo nĩgetha tũkĩone nũ gũkorwo akĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhotana nĩyo ĩgakorwo ĩkĩringĩra thĩinĩ wa ligi nene ya KPL. Na mũthenya wa ira kũrakĩrĩ na ngucanio yakĩrĩ kuo ya Shabana ĩkĩgũtha timu ĩtagwo Mara Sugar na ngolu 2-1, na nĩ harĩ na timu ĩtagwo Kisumu ĩkĩgũthwo nĩ timu ya Kericho na ngolu 4-2. MSF nĩwe ĩno tũrona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩyo ĩtagwo Muli Children's Family na maragũthire timu ya Naivas na ngolu 1-0. Nĩwe ĩyo ũrona ĩkĩingĩra ihinda-inĩ rĩrĩ ya timu ya MMCF. Nayo timu ya Asad ĩragũtha timu ya Murang'a Seal na ngolu 2-1. Ũguo timu ya Migori Youth nao makĩanũra timu ĩtagwo Vihiga United na ngolu 2-1 thĩinĩ wa ligi ĩno ya NSL. Muciri, Fortune Sacco. Fortunately Fortune no ĩrathiĩ na mbere gwĩka wega, but competition ĩrĩa ĩrarehwo nĩ APS Bomet rĩ ndiũĩ ĩgakinyĩra ha. Fortune ĩrahota, APS ĩkahota. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ moimire draw nao makiuma draw. Wega nĩ atĩ kĩrĩa point nĩ ciganaine no ngoru goal difference twĩ sawa tondũ twĩ 17 mwĩta twĩ Fortune. No nginya twĩ associate na timu cia gwitũ. Twĩ mbere na goal difference, but competition is very tight. Ngwĩhoka ngĩmu ĩrĩa ĩkamatigithũrania nĩ ĩrĩa magathaka o enyewe kwa enyewe, na ndĩgakiume draw tondũ megũthiĩ ũguo kĩmera gĩkĩ. Ligi ĩno nĩ tũkuona na tũgũkorwo na timu ya kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya thĩinĩ wa ligi ya KPL. Definitely Fortune Sacco rĩ, ndĩrona ũrĩa kũngĩthiĩ cikĩrĩte ngucanio 12 rĩ, ti ũhũthũ ũguo makorwo magĩtekeria na mbere mweke ũcio okorwo makĩgatĩra kwanja kũingĩra Kenya Premier League. No ndirikane timu ya mũico ĩrĩa twarĩ nayo rĩmwe nditaraga Bidco matuĩka mathakagĩra Thika, niĩ ndataraga Mount Kenya, Mount Kenya FC, na githĩ maharũrũkire kuma Kenya Premier League magĩũka NSL, magĩũka maikũrũkĩte nginya kũrĩa kĩanda. Koguo timu cia Mount Kenya rĩu ndarora taira Murang'a Seal, Murang'a Seal nakwa marĩ handũ hega harĩa ĩ nyo ndaugaga ta rĩngĩ ligi kinya hau nuthu ndaugaga tũkona timu igĩrĩ cia gũkũ cigũkorwo cigĩthiĩ, no mathire harĩa maika mahĩtia makĩabu makĩhũrwo penalties cigana ũna. Rĩu ira ndĩronire nginya nĩ marahũrirwo nĩ timu ya Asad. Rĩu mũkinya handũ mwanja kũhũrwo nĩ timu iria ciĩ thĩ wanyu rĩ becomes a norm, and Murang'a Seal is losing it completely. Murang'a ĩrĩ na mweke Muciri ĩna ngucanio inya ĩtathakĩte, but competition ĩrĩa ĩrĩ harĩa igũrũ rĩ nĩ nditũ mũno, na no timu igĩrĩ iraingĩra automatically nĩgetha ya gatatũ ĩthiĩ playoff. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩhĩngĩca nĩ atĩ tũtirĩ tũramenya kana the transition committee ya promote timu kũingĩra thĩinĩ wa Premier League rĩ, kana CAF na FIFA nĩ magetĩkĩra kana bado nĩ magakorwo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, tondũ ũhoro ũyũ ndũrĩ ũrarĩka. Bado haro nĩ nene mũno ĩrĩ ho ĩrĩa ĩho gatagatĩ ga thirikari na FIFA, but tuikare ũguo tũrore. Aya, tukihutia ũhoro wĩgiĩ tukiuma rĩu NSL tuhutie ningĩ ũhoro wĩgiĩ timu ya kana thĩinĩ wa ligi ya FKF kũrĩa rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrona thĩinĩ wa KPL ahi maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩ atĩ Tusker FC nĩ ĩracokire gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno. Kakamega Homeboys nĩ ĩreheririo rĩu gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno. Kakamega nĩ maranyitirwo na draw nĩ kĩrĩa nĩ timu ya Gor Mahia mwisho-inĩ wa kiumia, but Tusker nĩ ĩraffectirwo mũno nĩ ũndũ wa kweherio kwa Mathare United. Umenye nĩ marahotete ngucanio ciao igĩrĩ, so icio nĩ points 6 irora ũguo. Kakamega Homeboys marate 3 tondũ mahotete ngucanio ĩmwe matiathakĩte ĩyo ĩngĩ. Koguo Tusker nĩ ĩraffectirwo mũno nĩ kũrutwo gwa Mathare United, but bado kũrĩ ona time ngucanio iria itigarĩte mathakĩte 30 mena ngucanio hakuhĩ 4 matathakĩte, koguo chances ciĩho, but turenda kuona timu ĩngĩ rĩu ĩkĩhota tiga Tusker, Gor Mahia iria tũmenyerete, ĩngĩ tuone Kakamega Homeboys what they can do. Mũndũ ĩtagwo Kata, we kũringana nawe ũrona Mathare United nĩ timu ĩmwe gĩũka thĩinĩ wa ligi ĩno rĩrĩa yokire 98 rĩrĩa yaingĩrire yokire na mũcanjamũko, na nĩ ĩrakoretwo ĩrĩ ĩmwe timu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũria anake kuma kũrĩa tũngiuga vitongoji duni, no nĩ ĩrageririe mũno na rĩu gacoka ningĩ gatuĩka atĩ nĩ ehera thĩinĩ wa ligi ĩno. Tigũtha inene kũrĩ anake acio. Nĩ kwanja no ngoragwo ndĩ shabiki wa Mathare, na nĩndirikanaga Mathare ĩkĩanjĩrĩria maica harĩa ũrĩa na kwarahũra mũndũ ta Dennis Oliech agereire hau ũguo, mũndũ ta Francis Kimazi coach agereire hau ũguo, Masud Omar agereire hau ũguo, Dogo Francis Kimazi, Stanley Okubi agererio hau ũguo. Maisa rĩ nĩ yateithirie na gĩteithia andũ aingĩ mũno, na yakorirwo ĩgĩteithia ciana nyingĩ mũno gũkorwo yani mũndũ arĩa maremagwo nĩ gĩthomo rĩ nĩ mahotaga gũthiĩ kwa Maisa na makahota gũkorwo magĩka kaũndũ. Mathare ĩgĩũka ĩkĩhota gĩkombe, the glory of the Mathare, the glory of the Slum Boys. Athaki nĩ warikana ĩrarĩ na athaki a mũthaki ũyũ etagwo Clifford ũyũ mũgithi ũrathire gũthakĩra timu ĩkoragwo na gũkũ Saudi Arabia. He mũthaki etagwo tiga Mũheso, kwarĩ na Miheso, kwarĩ na enzi za Eric Kapaito, Kapaito ndarĩ kũ, kwarĩ na Kevin Maina. Ũngĩra mũthaki ta Kevin Maina rĩ nĩ athaki aingĩ arĩa mathakagĩra Mathare nĩ athaki maheagwo national portfolio. Nĩ athaki Steven Murama, nĩ athaki makorwo magĩthakĩra timu ya gĩbũrũri na makorwo makĩ represent shining the colors of this nation high. Nĩ niĩ nĩguo tũronagia mũthenya ũngĩ twĩna mũciri na ici haha tũkoronania rĩu Mathare yaũrĩra ũguo tondũ rĩu thĩna mũnene wa Mathare nĩ mbeca. Ti atĩ nĩ mũbira no mũkĩhotwo nĩ kwaga gũthaka wega, na rĩu harĩa mũtarĩ na mbeca cia nginya cia gũkorwo mũkĩrĩha athaki, transport gũtirĩ, kũndũ gwa gũkoma mũtirahota kũrĩha, nginya kinya handũ CEO wa kĩrabu nĩ ũroka kuga social media rĩu nĩ ũrera andũ rĩu ithuĩ harĩa tũkinyĩte tũtirĩ na ũndũ wa gwĩka. Hau nĩho Mathare ĩkinyĩte. Ũndũ ũrĩa ũratura nĩ atĩ hararĩ na normalization committee ĩrĩa yagĩthondekirwo nĩ minister mĩeri 6 nĩ mararĩkirie, mirioni 500 nĩ mahũthĩrĩte, no harĩ mbeca icio tũtingĩonire ona mirioni 1 tũtũteithie Mathare tondũ thĩna wambĩrĩirie allowances ciaga rĩ, athaki makeyũmĩrĩria makauga ithuĩ no tũthiĩ na mbere na gũthaka twambe tũrĩkie ligi ĩno to survive, we live to fight another day. But rĩu rĩrĩa hakinyire transport ĩkĩaga rĩ, Tusker magĩthaka na Mathare maka prefer gũthiĩ gũthakĩra Kericho handũ ha mathiĩ haha Rwaraka tondũ nĩ moĩ anake a Mathare nĩ megũka magũrũ na nĩ makũhota kuona game ĩyo, no mamĩtwara Kericho rĩ matirĩ na transport, matirĩ na accommodation, mũkaheo points icio 3 na bao 2. So wĩra ũrĩa wĩho mũnene na minister ona gũgĩtuĩka nĩ wĩra aragĩthiĩ kũrĩkia tondũ ahota gũkiuma na thirikari yarĩkia mweri wa 8 rĩ, ko nĩ aratũteithirie na ligi tugage nĩ ma nĩ athambirie FKF no athaki aitũ nĩo mara benefitire. Thaa ici nĩ tũĩ atĩ Harambee Stars ndĩrathiĩ gũthaka Cameroon, koguo we are out of Africa Cup of Nations. Anake aitũ megũkorwo magĩka atĩa nginya rĩrĩa qualifiers igoka rĩngĩ 2025? Ona kĩrĩ nĩ rĩrĩ arĩa mekũhota rĩ, tondũ Tusker nĩ gũkorwo kana whichever either Tusker kana timu yake ya Kakamega, ũrĩa ũkahota rĩ agacoka athiĩ kũ? Tondũ gĩtũmi kĩnene gĩa timu ici gũkorwo igĩthiĩ rĩ na igĩthakinya hau rĩ nĩgetha igĩe na mweke wa gũgakarũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Rĩu nĩ mwakĩrĩkia na mwahota, ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ mũbira wa magũrũ nĩ warũgamirio. Well, rĩrĩa akorwo tũtigakorwo twehereire ũhoro ũcio, timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhota Kenya Premier League nĩ ĩgakorwo ĩkĩ-affectwo mũno, na ona arĩa makorwo magĩthiĩ Confederation na arĩa mathiaga Champions League, athaki acio no magatigwo na ruo ngoro. Rwa kũmenya tũrarũire mũno season ĩno tũkorwo tũkĩrĩkia, especially ũrĩa arastruggle mũno kũrĩkia mbere ya Gor Mahia. Thikũ ici tuka thikũ ici Gor Mahia nĩ marathiĩ tũmathĩna twahana haha ũguo, rĩu macokete harĩa FC yarĩ marenda gũcoka hau ũguo rĩu. No ũngĩkora timu Kakamega Homeboys hena Tusker, tũtikariganĩrwo nĩ Bandari. Mwenye Bandari mena 0.56 na atongoria mena 0.61 ama 60 61 kana 60 hau ũguo. Koguo nĩ kuga ona ĩno Bandari rĩ tũtingĩmeheria ithabu-inĩ tondũ ũkamenya hĩndĩ ciothe wathiĩ gũthakĩra Mombatha nĩ hinya mũno ume na point kũu ũguo. Nĩ timu nini mũno cithiaga Mombatha cikoma na point, ikoma na point. Nĩ home ground. Timu ĩngĩ ndĩramakĩra nĩ timu ya Wazito. Etagwo Aidos Kunen. Ũcio mũnene wao ndiũĩ kũrĩa athire. Nĩ amatigire. Rĩu rĩ Wazito nĩo after Mathare nĩ Wazito na point 25. Okay. Kĩrĩa sure bet harĩ maũndũ njĩtaga sure bet nĩ atĩ suspension ya FIFA tũtirehererio. Minister nĩ aroigire no nginya athambie FKF. Wĩra ndwarĩ o Nick Mwendwa gũthiĩ. Araugire no nginya changes ikorwo ho. Angĩkorwo nĩ ara sacrifice twage gũthaka Cup of Nations qualifiers rĩ, wĩna ma nĩ agũcokia FKF nĩgetha Tusker kana kĩrĩa Kakamega Homeboys mathiĩ magathake Continental. Hau hatirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ anake aitũ ngwĩciria tũkwanjia kũruta mawĩra mangĩ tũriganĩrwo nĩ mũbira biũ. Tũkĩingĩre rĩrĩ tũkĩgerie tondũ rĩu nĩ twakĩremwo nĩ mũbira wa magũrũ rĩ, tũgĩthiĩ mũthako wa gonya. Gonya nĩyo ĩtagwo rugby, na kũrĩ timu ĩtagwo Kenya Sevens, nĩ athaki 7 o mwena ya timu ya gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ĩrarĩ gũthaka kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja, na maumĩrĩra matirarĩ mega, na rĩu tũrorete London Sevens Na tũrĩ handũ haritũ mũno mũno makĩria tondũ tũikio thĩinĩ wa pool B. Kata, nĩkĩ kũrathire kũrĩa Faranja? Niĩ haha ingiuga nĩ ĩrĩa ĩtagwo process ya gũcenjia maũndũ. Nĩ rĩrĩa twarehire coach mwerũ. Nĩ hĩndĩ arokire. Nĩ hĩndĩ arokire, aroya kuma harĩ coach ũcio arĩ ho, nĩ Simiyu arĩ ho, aroya kuma he Simiyu. Na ũngĩrora timu ciothe, maita maingĩ timu nyingĩ, kĩndũ gĩkĩ twĩtaga transition nĩ kĩrehaga thĩna mũno. Angĩkorwo mũtinekaga kĩndũ gĩtagwo extensive research kana hena thĩna wa athaki. No rĩmwe ta rĩmwe nĩtugaga no ũrehe, no ũcenjie coach, ũrehe coach mwerũ, no ĩkorwo coach tu wĩna, no ũkorwo ũracenjia coach na athaki nĩo mena thĩna. Athaki arĩa mathakaga ndĩrona mathiĩ makiumaga ũmwe ũmwe ũmwe, arĩa a tene a Injera au a Tabu kĩ kĩ kĩ. No warora ũkona management ya mũbira wa rugby yanjĩrĩirie gũbacana rĩrĩa twehererio sponsorship ya andũ metagwo Kenya Airways. Ndiĩ nĩ gatũ kau karehagwo nĩ Kenya Airways, ga pride kau ũguo nĩ gakoragwo gagĩtindĩka timu ĩno mũno. No rĩrĩa twanjirie kĩanga tũkĩingĩra mwena ũyũ ũngĩ, ndĩrakuwa nĩ mwena ũrĩkũ twaingĩrire, no nĩ wona tũmathĩna tũu twanjirie gũtũbuata hanini, tukiuma kuma timu yahotire gĩkombe Singapore. Nona ithuĩ nĩ ithuĩ twahotire gĩkombe gĩa Singapore. No rĩu nginya thaa ici tũrĩkagia twageria mũno nĩ namba 9 9 10 9 10. Nĩkĩ? Tondũ athaki arĩa aitũ no ngĩrora mũndũ ũrĩa kĩharo gũtirĩ na teamwork. Na ningĩ nĩ rugby ndĩronire nĩ mũbira, it's the nĩguo mũbira ũrĩa mũhũthũ mũno tũngiuga kĩtwo opening the defenses. Gĩkũyũ tugaga nĩ kũhingũra, kũhingũra arangĩri, nĩwona nĩ very easy. Koguo thikũ ici timu ici ingĩ irathaka mũthako tactical, ithuĩ tũthiĩte harĩa na tũgwĩra ma Buffalo, tũthiaga harĩa na Buffaloes gwĩkĩra harĩa mũndũ wĩna hinya, no tactically rĩ we are very down. Buciri, kũrona nĩ atĩ hihi ta iheo iria ciria twarĩ nacio cia mũbira ũyũ iria cirarĩ ho, athaki arĩa tũrakĩũĩ hau kabere kuma mehera maritaya, nĩ ta kũronania Kenya bado tũtirĩ tũragĩa na andũ a kũ-replace makinye mathenya macio. Ĩĩ, na nĩ a very tall order. Ũkĩroraga mĩaka ĩrĩa akina Andrew Monde Injera maikarĩte na timu ĩno ya Kenya, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Ona gũgĩtuĩka ma coaches arĩa mararĩ ho rĩ, nĩ marageragia kũrehe new talent mamenyere, but transition ĩno kata oiga ya coach ĩrarũmanĩrĩra nginya na ya players. Twĩna athaki aingĩ erũ mũno arĩa maraingĩra timu-inĩ ĩno, na ngwĩciria nĩgetha magĩe na experience ta ĩno, nĩgetha tũkinyĩre timu ta ya South Africa, no nginya tũtuĩke hanini, nĩ tũkũgwa hanini nĩgetha tũcenjie. Ũngĩtara timu ya South Africa, makoragwo timu yao ĩtagwo Springboks, na nĩ marĩ team B yao ĩtagwo Emerging Springboks. Nĩ ndĩraririkana yũkĩte Safari Sevens gũkũ Kenya, ĩgũthaga nginya timu ĩno ya Kenya ya Shujaa, na nĩ timu number 2 ya South Africa. So ngwĩciria nĩ tũkwendwo investment mũno wega. Rugby nĩ ĩtĩkĩrĩtwo nginya kũrĩa macukuru-inĩ, tũrarĩ na Kabeberi Sevens weekend, nĩ tũronire the new talents ũrĩa marathaka nginya university nĩ marakinya finals. Koguo reke tũmahe time, I believe na coach ũyũ witũ mwerũ Mũngeretha nĩ arateithirie tũracinda Wales for the first time kuma rĩrĩa matũgũthire semi-finals-inĩ cia 2009 World Cup. Okay, nĩ sawa sawa. Mũthako wĩtagwo wagonya, mũthako mwega mũno makĩria, na nĩ mũthako wenda ndũngĩenda gũkorwo ũrĩte gĩtheri ũrĩa no nginya ũkorwo ũrĩte wega biũ makĩria. Rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ rĩu mũndũ wĩtagwo Karo Kamau, na Karo Kamau nĩ amwe arĩa maretereire mũno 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 atĩ timu ya Liverpool nĩ ĩkũhota gĩkombe, na ndagĩka-inĩ ya 72 hau ũguo nĩ mararĩ na mwĩhoko mũno, marambĩrĩria celebration, but little did they know atĩ Manchester City ĩrarĩ na mũbango ũngĩ. Pep Guardiola nĩ ararĩ na mũbango ũngĩ, na kĩkombe kĩragĩthiĩ na timu ya Manchester City. Mũciri, ngucanio no mĩringithanĩte ĩrĩa yarĩ ya Man U na Man City ĩrĩa gĩkombe kĩarĩ QPR, nĩgetha ngwĩciria niĩ ndĩrona ta Pep Guardiola nĩ aramenyaga ũrĩa areka, na nĩ aramenyaga ndĩrenda ĩkorwo ĩrĩ interesting nginya ndagĩka ya mũico, tondũ ko mũbira ũthiraga na ndagĩka 70 rĩ, thaa ici tũngĩrauga Liverpool nĩyo champions ya Ngeretha, na nĩ mararutĩirwo wĩra mwega mũno mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Steven Gerrard. Steven Gerrard nĩ aranyitĩire andũ ake, nĩ ararutĩte wĩra, no anake acio ake gasi nĩ ĩrathirire, matinahota kũrĩkia maguta, matinambata karĩma harĩa mũico, tondũ Man City yendaga anga andũ manoge ũguo. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Liverpool tondũ rĩu nĩo me thĩinĩ, ũmenye thĩinĩ me thĩinĩ wa final, ya Champions League nĩ maremwo nĩ gũkua gĩkombe gĩkĩ, no makahota gũkua gĩkombe? Ũndũ ũrĩa kwanja wĩho nĩ atĩ pressure ĩrĩa mararĩ nayo ira, ndiũĩ kana nĩ makũhota kũmĩrekia as quick as possible nĩgetha mebange, tondũ marathiĩ gũcemania na Real Madrid. Real Madrid yathakire Friday, makiuma yathakithirie draw. Timu gatimu ona tũtaramenya, athaki ao othe nĩ mahurũkĩte wega. Liverpool moimĩte pressure ya mũthenya wa ira, manjie kwĩharĩrĩria na ihenya na ihenya nĩgetha maingĩre final mũthenya wa Saturday. Ndĩra predict mũthenya ũgakorwo wĩ mũritũ mũno wao wa Saturday. Kata. Niĩ Liverpool, ũhoro wa Liverpool kwanja ira ndiguo ndĩraturirwo, no ndonire umuhimu kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa tũkoragwo tũkiuga EPL is the best league sometimes. Nĩnonire competition ĩrathire nginya ndagĩka ya kĩ ya mũico. Ndagĩka ya mũico, na korwo Man City marekire tũmahĩtia ũguo, nona makĩanjĩrĩria mũbira ũcio rĩ, nĩ ndarora first half ngauga, "Eh, Man City marageria gũpush." Ĩno ya Liverpool. Liverpool rĩ, makĩanjĩrĩria game ĩno marĩ na a lot of sloppiness, a lot of sloppiness, gũtirarĩ na delivery, cross ciroka gũtirĩ mũndũ wa gũciĩkĩra harĩa. No rĩu reke ngwĩre ũhoro wa Liverpool na kĩndũ kĩramakirie nĩ atĩ niĩ ndĩreciria o kũ-lose, kũremwo kuoya gĩkombe gĩkĩ kĩa EPL nĩ gũkũma challenge mũno makorwo magĩthiĩ kũrũa na Real nĩguo mahote gũkorwo makĩoya UEFA. Manchester City kũhota gĩkombe gĩkĩ, Pep Guardiola rĩu no atige wĩra, tondũ rĩu akĩrĩ na gĩkombe, rĩu atakĩrĩ ũndũ ũngĩ, na rĩu ndũ ũngĩ abataraga. Champions League nĩ akĩremirwo. Kuma rĩrĩa oimire Barcelona, ngwĩciria atigire bahati ciake cia Champions League kũu, tondũ ona athiĩ Bayern Munich, oimire Nĩaremirwo. Bayern nĩ kũremwo gũkonka Europe ũrĩa endaga. Agĩũka Man City akĩheo mbeca nyingĩ mũno. Nĩma nĩ aratawara Ngeretha wega ũrĩa yagĩrĩire, but ngwĩciria wĩ coach wa caliber ĩyo yake rĩ, kwaga gũcinda Champions League rĩ, ona ũngĩcinda EPL maita 10, bado nĩ arona harĩ kaũndũ karahĩtana, ndirĩ ndĩrakinyia level ĩyo. Man City rĩ, nĩ mũbango marabangĩte atĩ no mambe marekererie Aston Villa ambe magũthe nĩgetha moke ma counter attack gĩthemba kĩrĩa mara counter attack rĩ, nĩgetha mahotane? Atĩ gũbanga, gũtirĩ mũndũ ũngĩbanga wambe ũbungwo. Icindagwo nĩguo ligi icindagwo, angĩkorwo ndũngĩhota kũmĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico, wĩkĩre pressure atĩ wagũthwo igĩrĩ ũkeciria mũbira no athira, wagĩrĩire ũkorwo ho nginya ndagĩka ya mũico. Mũbira nĩ biringi ya mũico, ndagĩka ya 90. Nginya gũtigĩrĩra nĩ yani tondũ ngũririkana ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Rooney nĩ aingĩria na rĩkĩtie na akaingĩria, na akaruma karĩmbĩrĩria gweterera gĩkombe kĩambĩrĩria gũkĩandĩkwo rĩtwa. O hĩndĩ ĩyo Sergio Aguero nake akĩgũtha ya ndagĩka-inĩ ya mũico ĩrĩa yagĩtũmire gĩkombe gĩgĩthiĩ na kĩrĩa na timu ya Manchester. Na rĩu tũrakĩonire nginya na mũthenya wa ira gĩkeno kĩrakĩrĩ o kĩnene kũrĩ timu ĩno, ona nginya na Pep Guardiola agĩkena mũno makĩria, na ona macambĩki nginya ĩraingĩrire mararũgarũga mũno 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 makĩria, makenete gĩkombe gĩthiĩte. Gĩkombe. The Ta imagine the city ũhotete is blue. Ligi yothe, ũtongorie, ũtongorie, ũtongorie kuma mũthenya wa mbere, no hakinya mũthenya wa harĩa mũico rĩ, he mũndũ ndũgutura nyama kanua. Nona gũtithiaga ũguo rĩmwe, ona o nĩ mekire ũguo Man U, na ndĩrahoyaga revenge, history repeat itself, nĩguo nao moke mekwo ũrĩa mekire Man U, no nĩ kũrakiumire. Okay, wa no tũgĩketerera kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Arsenal wao makĩrĩ o kuo, nĩ megũgĩkorwo magĩtongoria table. Timu cia gũthaka Champions League ti timu cia kũ-lose. Megũkorwo magĩtongoria tũkĩambĩrĩria. Tũtanambĩrĩria rĩ. No kwanjia kũ-lose kũrĩ Newcastle rĩ, tũtingĩgũtũma ũthiĩ ũgathake na PSG, nĩ ũgũtũcambia Trust the mũno process. Ithuĩ macambĩki a ligi ya Ngeretha. Koguo thiĩ na mbere gũthaka kũrĩa ũmenyerete. Europa League kwanja ĩgũkorwo ĩrĩ very interesting, tondũ ĩna Arsenal mwena ũmwe, Manchester mwena ũyũ ũngĩ. So reke tuone coach mwerũ wa Manchester United. Nĩ thĩna wa Manchester, andũ maroigaga nĩ coach, nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo mandĩkĩte coach, makarehe ũrĩa interim basis. Reke tuone wĩra ũrĩa gũtũrutĩra. Nĩ arauga nĩ egũcaini andũ erĩ atatũ ana. Arsenal ndirona magĩcenjia coach. Chances no iria athaki aingĩ arĩa enao anini. Nĩ ateire captain Aubameyang. Nĩtũronire effect ya gũte captain nĩ kũhotwo nĩ Newcastle na kũimwo kanya ga gũthaka Champions League. Wow, thank you. Na kũrĩa ona imwe cia kĩrakĩrwo, timu ya PSG nĩ ĩrakĩoire kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo League One, na timu ya AC Milan nayo ĩrakĩoya kũrĩa kwa gwĩtagwo gwa Serie A ya Italy, nayo Bayern ndĩakĩonire kũrĩa bũrũri wa Germany. So icio nĩ imwe cia timu iria irakĩrĩ ngũthi mũno, nĩ iragĩthakaga thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Nĩ twarĩkĩrĩria na tũkĩrĩkagĩrĩria harĩ mũndũ wĩtagwo Ruth wa Alpine Hotel kũrĩa mwena wa Naikuru. Aranjĩra atĩrĩrĩ, cũcũ wao wetagwo take Ruth Njoki, baba na guka wetagwo John Mugi, na Miriam Wangari nĩ mamu wao, na David Mwangi. Nĩwe baba wao na Bethueli Njoroge rĩ marutaga nao wĩra kũrĩa Alpine, mageithĩke mũno mũno makĩria. Sawa sawa, hatirĩ na ũndũ ũngĩ John Carter. Ngeithi, ngeithi. Eh, He, ona geithania. Petro harĩa kĩhingo-inĩ. Ehe, geithania. Eh, ngwenda gũcikũithia mũndũ gwĩtwo Ann Gacanja hamwe na ngeithi baba wao ũgwĩtwo Mr Gacanja na andũ othe arĩa metwĩroragĩra kuma kũrĩa gwa Gĩthũrai gĩa 45. Eh, mageithĩke. He mwanake ũretwo Francis Kerici ekũrĩa Naikuru aranjũria ngucanio cia volleyball. Ni mwenyewe Jeremiah Kimani, au sio? Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kuma kũrĩ mũtabania njorua na producer wa mũthako wa Sarafina. Nairobi Performing Arts Studio marakũrehere mũthako wa magegania wandĩkĩtwo nĩ Ngũgĩ wa Thiong'o na Ngũgĩ wa Mĩriĩ, Ndahika Ndenda. Ndahika Ndenda ũgũthakĩrwo Kenya National Theatre na 2 nginya 29. Tigiti no cigũrwo View Tickets star 487 hash. How long has it been since independence? And what do we have to show for it?